Thutha wa gutungata kwa ihinda rĩa mĩaka 6.5 wabici-inĩ ya munene wa watho, Profesa Githu Muigai nĩandĩkĩire mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩmũmenyithia kwiyeheria gwake wĩra-inĩ. Thank you, my friend. Thank you very much. Ndũmĩrĩri ĩno yanĩrĩirwo nĩ President Kenyatta thingira-inĩ wa iregi kũrĩa ucakaite kwiyeheria gwa Githu ta munene wa watho. Our gratitude for the committed and dedicated service that Professor Muigai has accorded to our nation over the last 6.5 years that he has served in the office of Attorney General. Kwiyeheria gwa Githu thirikari-inĩ nĩ kũmwe kwa mogarũrũku maingĩ marĩa mathiĩte na mbere gũtabanio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta harĩ kũmba thirikari yake njerũ. Na thengia ya kwiyeheria gwake Githu gũtigwo tũnua-inĩ twa Akenya aingĩ kwa ihinda, makĩria kumana na mũrũgamo wake mũrũrũ wĩgiĩ kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa NASA Raila Odinga ta president wa mũingĩ. That sort of process is high treason. It is high treason in respect of the person so involved and any other person facilitating that process. Nataka kujibu Githu Muigai hapa na bosi yake. Ikiwa kama kipo ndio lazima ifanyike ili tusisiwe na wizi wa kura tena, tutaapishwa na tukufe. Oho Githu nĩarĩririkanagwo kumana na ũmenyo wake mbaũ-inĩ, makĩria rĩrĩa rĩothe anarũgama gũtetera thirikari ona kana mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Hĩndĩ ya maciira megiĩ ngũĩ cia mwaka wa 2008 igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC, Githu nĩatigire rĩtwa thutha wa mũrũgamo wake harĩ gũtetera President Kenyatta na mũnini wake thitango-inĩ icio arĩ ta mũrata wa igoti. And some of this very unfortunate language that is used sometimes perhaps to achieve a collateral purpose about the government being obstructionist. Thank you. Ũmenyo ũyũ nĩawonanirie hĩndĩ ya ciira wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 igoti-inĩ ikaru gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩekũririkanwo na kũrehe rĩtwa amicus curiae kana mũrata wa igoti. Kumana na ũgarũrũku ũyũ rĩu mũtongoria wa igoti rĩa gucokia ciira riko Paul Kihara Kariuki nĩwe wamũrĩtwo ta munene wa watho kũrĩa rĩu egweterera kũgarũrĩrwo kabirũ nĩ mbunge mbere yake kuoya matamu ma wabici ĩyo. Under the powers vested in me by Article 156(2), I have today nominated the Honorable Justice Paul Kihara Kariuki to the National Assembly for approval as our next Attorney General. Hamwe na mogarũrũku maingĩ marĩa President Kenyatta atabanĩtio mũthĩ, wakiri Kennedy Ogeto no gũkorwo arĩ mũteithia wa munene wa watho kana Solicitor General rĩrĩ je mũturi na akĩamũrĩtwo ta mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi. Mũtari wa President maũndũ-inĩ megiĩ watho Abdikadir Mohamed na akĩamũrĩtwo ta barũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa South Korea. Na kĩũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene University-inĩ ya Kenyatta Professor Olive Mogenda, Patrick Gĩchohi na Felix Kosgei nĩo mamũrĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya kũrũmbũiya maũndũ megiĩ magoti-inĩ o JSC. Atetwo aya rĩu megweterera kũgarũrĩrwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho mbere ya kuoya iturwa icio ciao njerũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.